awe tene na tene ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu. Amen. Na wadu makimurehera twana niguo atuhutie na warutwo makaimakania nake Jesu akiumera atiri rekei twana tuke kuri nie tige amuthamaki wa Ngai ni waria matariite tuo ngumwira atiriri oma mundu wothe utakamukira uthamaki wa Ngai ta mwana ndakautonya guo ona atia kana atia agicoka agitunyita moko-ini make nigi agiturathima agituigirira moko hau kianda ithuothe tuge Ngai mwene hinya wothe nawe uturaga hingo ciothe nawe ithe witu wa iguru nitugukwatha twinyihitie ni undu ni witikirite tumenye wega waku na tukwihoke tuma tukumenya makiria na tukwihokage hingo ciothe he twana tutu roho waku mutheru nigetha tuciarwo ringi na utume tukagairwo honokio utagathira ni undu wa mwathani witu Yesu Kristo uria uturaga na uthamakaga hamwe nawe Ngai umwe riu na hindi ciothe. Amen. Atiriri aciari na arugamiri ni moike mothe na nguthi itari na bata amarumire ngoragio ni mocoki kumarega mothe kira tuku atiriri ni urikaga maundu maria Ngai enda wikage na uiguage mathani maria matheru ma Ngai umarumagire na uthiage na mithiere yarekanire na matuko mothe ma muoyo waku cokia ini ndirikaga uguo Ngai we wiro ni tha itikira gutuma ati Adamu uria watene uria ithiini wa twana tutu athikwo thiini wake hacoke haime mundu ungi mweru. Amen. Itikira gutuma ati meriria mothe ma mwiri makwe thiini watuo na ati maundu maria mothe ma roho maikare na makure thiini watuo tuge ameni. Itikira gutuma ati tugie na hinya nigetha tuhote gutoria shaitani kuna ona thina na maundu ma miri yatuo tuge ameni. Mwathani Ngai we mugathe nawe uturaga hingo ciothe na wathaga maundu mothe miri na mindi itikira gutuma ati tondu watha ciaku ari othe mamurwo haha matuike andu waku ni undu wa undu ucio twikaga na ningi ati maheo maundu mega ma iguru na mucara wa tene na tene ni undu wa wira uyu witu tuge ameni. Maravatithirio mumeta Gathera otajata iria yake warie nogomaga githakara manage make Ngai mwene hinya wothe nawe uturaga hingo ciothe nawe Mũrungu Yesu Kristo mwene muno waurire maĩ na thakame rũũru-inĩ rwake rwĩ bata mũno ningĩ ũrĩa wathire arutwo ake mathimaga andũ ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo ake makimabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Roho Mũtheru thikĩrĩria twagũthaitha mahoya ma gĩkundi gĩkĩ na nĩ ũndũ wa hinya waku na ũhoti waku Ngai wamũre maĩ maya matuĩke ũhoro wa ũrĩa mũhithe wa gũthambia mehia ma ciana ici arĩa mekũbatithio andu akiogora mumenye riu kibatithio kirikagirwo ha murango-ini gitirikaria murekaga kanitha-ini uria utarari consecrated riu kibatithio kirikagirwo ha murango-ini miaka yothe gitumi ni giki andu aria othe marabatithio mundu araima thi nigetha atonye uthamaki-ini. You get the meaning? Mundu araima thi nigetha atonye uthamaki-ini wa Ngai na korwo baptism front ino yetherwo haria guikara permanently itegutinde gicenjio that would be better. Ciana nyinyi ibatithagio ni deacon na deacon koguo mutugatiria. I think you are the youngest. Come and baptize them. Bishop ndabatithagia ciana igagire andu ki moko abatithagio cia tungatiri tu ndire ndamenya kana ti ciana. Hei mwana uyu ritwa. Hei mwana uyu ritwa. I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Ore ai mwana ke ucio riho abatithio. Robert Kuria Mashari, I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Brian Peter Idande, I baptize in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Inamerera vyo mudrume. Da kendirere majerire, da kendirere majerire, da kendirere majerire. Netodie, to que hora rohero akwega, da kendirere majerire, da kendirere majerire, da kendirere majerire. Netodie nyo baine, oh netodie. Netodie, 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 nyo baine. Oh, netodie, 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 netodie. Netodie nyo baine, oh netodie, netodie, netodie. Na mundu mugima matonya thiini wa gikundi kia ruru rwa Kristo na ni twamwikira ruri rwa mutharaba rutuike kimenyithia gia ati mutikaigua thoni kumbura ati ni mwihokete Kristo ria ombirwo muti iguru na ati ni murirwaga na mehia na thi ino mumeirĩire kĩbebero-inĩ gĩa Kristo na nĩ mũgũtũra mwĩthigari cia Kristo na ndungata cia Ngai o nginya rĩrĩa matukũ ma ciana ici na mũndũ mũgima magathira. Ithe witũ rĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrũ, ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tuamũrĩcia ũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagera matwĩhagia na ndũgatware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Rũgamai nĩgetha mũcanjwo. Rũgamai. Menyererai atĩ ka twana tũtũ tũgatwarwo kwĩ mũbishofu agatũigĩrĩre moko rĩmwe rĩrĩa gakahota kuga wĩtĩkio na ihoya rĩa Mwathani na maathani marĩa 10 na mwarĩrie watuo na ningĩ tũkarutwo maũndũ mangĩ magategi ithimo kanitha-inĩ karĩa kandĩkĩtwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio kĩũmbe. Jesu nĩ tũgũkũgoca Jesu ga tũrũmekaga Jesu thakame yaku ĩtheragia mwĩya ndakũgoca Mwathani. Tuthiĩ na mbere na consecration. Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, kwa maisha ya daima. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitaza. Sema tazama, ishi sasa, kumtazama Yesu. Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. All scripture is and for training in righteousness, that the people of God may be complete, equipped for every good work. Your word is a lamp to my feet. Together, clergy, Lord, we beseech that all those who will be reading thy holy scriptures would have faith in your word and read it carefully, and all that who hear it will not only understand it, but will receive it in their hearts and bear fruits of the Holy Spirit in their lives. We now consecrate this lectern
In the name of God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Tazama ishi sasa, kumtazama Yesu, amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitasema, amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitasa, kiugogea tukai. Ragia area meteke twatioro rokenya medo edea kiugokeama kegatomederia Andwaria mwendete Jesu ujai onokio muhuje yeadote Jesu horaroherwa kwega ugena manegene temonama negwete kia mwathani akoni rederigeto akebuta meyaine oinyuarea ometo kwengaduia shorete modiembo kamere atere ono negenete munamba ienegwete kia mwathani wejeso akari rede Cristo neto deragira and out of season, to confess, to reproach, and encourage as you teach with all patience. may the words of my mouth and the meditations of my heart together. Father, in every way, you have spoken through the voices of your prophets, pastors, and teachers. Purify the lives and the lips of those who you speak your word from here, that only your word may be heard. We now consecrate this, Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Wanyonire kuhoya nitakenire kamenya kure fata wakwa kuriwe iguru nikureka wiguaga mundu tito
tũgũturagia